Reboreta kwa bara ya 82. Aga aonde kigotoni gicire ni bia kina cio. Akigire akienda agikua. Yes. Akinya mathare niguo igire thi. Akirore niki. Akiona he mundu auma kigotoni ri kiwa kana ni sister yanyu. Ni anti yake. Canonry be commander. It Canonry be commander. Canonry be commander. Yes. Na leo soka igaria tata wethi. Akimuria ri gukuhonokia kuu na kuatia. Akimwira thank you. Yes. Aicoka maikuruka na hau kienda akimugurira ithagiro. Ithagiro na ithindu akimenya niki ni pati ko ya ng'ombe. Yeah. So it was good. No uturirikani horo wa bare ya 82. And aiga ni monjire, angine makuire. Agema kiguruka niguo ndaigua iga. Yes. Maundu-ini hau ku gatagati-ini. He mundu uraheaga a very interesting story, something that happened over the holidays. This is ya December. And brother yake aikaraga Mayu. Yes. Yes. Na Mayu najua kuna Mayu ko ikaraga. Kure Ruraya. Yes. Na riu ni agiukite Dithemba no irakiriho na ndeguke wika asa mokire na kairitu gake no anyita mayuka nake kairitu gake oka na kairitu gake gauka kigeithie uchuwe na kageithie gukawe ndota yake na ndio kwa andu acio marikia guka na guku ri what they do ni ati moyaga kindu gitagwo apartment kana Airbnb magakioya riu ko ni tagicagi ugagithie gicagi tondu ndukirara waicoka mwagitinda gicagi ukoya mundu akuna ngari cia kahaya and then you come back haria mugikite atia haria mugikomborete riu it happened that hindi no ya thiguku ni metanite makirio aingi the brothers now na riu akiriho gatagati na kairitu gake karia gagituitwo mamu wao magithire gicagi kira mwana ni turathie ki gicagi no akimenya me ukiaria ruziomi rwa gizungu rwa Donald Trump niruo mekwaria agikera nturathie gicagi akimwe is okay wacha twende magihora ngari mataka ya mwaki magithie ginya gicagi na kore gicagi thino ri ukoragwo wikuo munene wa andu acio ri matire connected na piped water tutirenda kuga niku no matire connected na ki na piped water yes wanyita bawa mataha maiku githima mataha mai githima yes kana ruwi macio mataha githima na nwe mai ma githima una makome mega we yes makome sawa hau ni ho magiraga mai githima-ini riu ri magigikinya na gukigia na harakati cia ciangi na ciana iria ikiri kuu tondu ukiri na ciana iria ingi cie kuu they were welcomed maicamania na kairitu gatirahota kwaria ki kirugenge no githungu aragia githungu riu kuona riu gukigia na kindu gitagwo language barrier karirio ithe agatabuta nako karia ithe agatabuta it makes the village folks look like ule no dikelerie skiza to school skiza ule yes ndoe ciana no ciana na tondu tikaire tu ateka nene ri gagikirwo ni ithe atiriri tondu ana marathie kugira mai ri thie wone ora guthiaga ciana igikira mitungi ira igikira ibuyu na icio ngoro cia marigu mathie kugira ki mai mathie rui mathie githima utaha mai mathie githima wekaja utaha mai gakona mutungi no atahirirwo na hena kiwa gya kuihurire kana gikombe kana jagi gya kuihuriria na gakona ore aire tu yangi marehiuriria ki mutungi ukogatigirika master gatigire gatiukire sightseeing sikuo kari kana rorera nyamu na ithiro kuona Gema Zaimara karona nyamu irayurie mitungi mitungi irangure kwa ciongoro mitungi irangure kwa ciongoro mitungi iragatia irangure kwa ciongoro na nimekwambata magabatia mai na magakiambiriria riu harakati cia gukiruga and everything na ni mathinjaga Nanyita. Nimekaga atia? Nimathinjaga. Muiretu uyu ri acoka ri ndaririe.
agikira ki wanyita riu akera tari mundu anyitwa akanicoko kanitake ni akira wanyita ithe ikimuria where is the problem, what's the problem wanyita atikwaria okira ki akiurio kana ge kuria akiuga aca atigwe kaja atikuria hagikinya handu gakira ithe nige kunywa ki mai wanyita nige kunywa ki mai gakireherwo mai na gikombe gakirega gwika atia kunywa nikonire kure na gakira ithe atiriri gathikenywa mai ta macio nikarakeria na githuku gutimbo ndiraigua gathikenywa mai ta mariku ta macio nikonire magita wondoro-ini konire mai magita wondoro-ini alafu nigacokire gakiona mburi irunditwo rũa igũrũ wanyita igika atia igithĩnjwo ithĩnjĩirwo metagwo matũ-inĩ macoya-inĩ ithĩnjĩirwo macoya-inĩ nũĩ ndĩreragwo atĩ kana kau gatirĩ kĩndũ karũmire gatirĩ kĩndũ karũmire nginya higo kagerie kũhe higo nĩ gukawe gakĩrega mai ma kunyua ri nũĩ nĩ kũgĩrĩrwo kagĩrirwo macuba nĩgetha taũni makagĩrwo taũni ya hau hao geke atia nĩgetha getĩkĩre kũnyua gakĩrega mai ma kũu na gakĩrega kũrĩa pea aje mtoto wa Ulaya umpatie maji ya kutoka kwa matope mabiũ atigati anyuire na gatiarĩ akware gathire gucambaria ni jona rutha ithiro gucambaria kana cambaria ruraya ru uri Afrika makoragwo akiuga they are human case they are human case ari agithu gatia juire na gatiarire kauna ciana iria ikikiria nyama no reikenete gakerorera gakarigwo atiriri riu ngwĩcia getagĩrĩra magũo moko mo magĩkuaga nĩ gĩko kĩu kũrĩa konire atĩ mbũri irathĩnjĩrwo macoya-inĩ mauti-inĩ ndũyũ ũngĩkorwo ndũrĩ wona mbũri ĩgĩthĩnjwo ndũrĩ wona tarĩu rũraya rĩ ithĩnjagĩrwo slaughter house na kũu kana hihi mũndũ nĩ gũgĩta athuri ndonete athuri amwe nĩ macemanagia na magathĩnja ndakĩrĩ ona mwana ũcio mbũri ĩgĩka ĩgĩthĩnjwo tita gũkũ atĩ we nĩ gũkira ũguo ũtwĩtĩre mbũri Saturday tarĩu ĩgĩthĩnjwo nyonaga ihĩ ciakwa hau nĩwanyita ona nĩcio iranyita magũrũ nĩgetha ĩke atĩa ĩrutanio rũa nĩwanyita ũyũ ndarĩ ona ũndũ ta ũcio onaga nyama mostre cienjuria kana cie friji riu acoka ameona macoya igũrũ na ndĩthĩ ndĩthĩ aona ĩkĩrutanio hau ĩrarutanĩrio rĩu hau akona nda mwana ũcio nĩ arathire nĩ acokire rũraya na cũkũ njũru mũno na ngwĩcia arathire akĩra ciana iria ingĩ atĩrĩrĩ no not the Africans my fox will die no my fox are monkeys atigatia rumire kindu mai ma kunyua mwana ũcio agĩrĩirwo taũni alikata na agĩkira na akanyamaza riu uria muhei wa ndeto ri ndakĩ uria gathire gakĩraga ithe no nĩ eciragia ekeraga ithe atiriri even the man that we called grandpa even when he was eating he never cleaned washed his hands ahora alauma kũnyita kũrĩa mauti anyita mauti acoka okoya nyama na kahiũ abwe ko gũtakĩrĩ mũndũ wĩcuguri gĩcagi kare ũtinda atĩ gwĩthahũranga gwĩka atĩa mũkoroko ũrĩa ũkoragwo kũu wa nyama no ũririkane gwĩthamba moko na mũndũ aitagwo nĩ ĩrĩa ĩgĩtarũrũ etinangio hau no uririkane utire na arona kwanja karona o mundu ti gwekererwo o mundu aingira haria etinangio agatonyia guoko haria nyama eyo eri no recokaga ringi gathiurukio naki na ture na beseni ruthiurukio rathiurukio yagerio hariko ri kehuguraga na kungi no I'll not be part of dying I'm okay. I'm very much okay. I'm okay.
Atiari. So akira. Okay. Oyo no akenyuire mai. Tamorie. Tamorie na githungu. No mwere ndicuwe. Grandma is asking what. I'm okay. Auga ndakwenda kindu sawa. He ndawe kwira uko ni ng'aragu thiko yake ria tarite. Ndagathiurura gutucambia. Akiwa atutire kindu twamwe. Ni kuria mukimo. Tamorie na githungu kana kuria mukimo. You eat mix. Ithere uri wake mwariria wega. Ithere na mwariria. Ithere ya tondu riu ni indo iria kiria mariaga kuri. Yes. Na mwariria no ko makiria mukimo. Yes. Will you take some mukimo? Even though it's a little. Yeah, no, I'm okay. No. I'm okay. Ni kararo asuwe. Na gutherate kuria therete gakona nderigite gwithamba. Ya cia ruraya. Azwe serikali ko gaciarirwo na kou. Kana kaumire tole tu mauko tunini biu. Kau ni gaciarirwo na kou. Kau ni gaukihe ohoro ri. Kau ni ka ruraya wega ka. Gaguciarirwo rura na kou. Ruraya gaciarirwo na kou. Kogo maundu mamwe gatire geka atia. Kamona. Na marokite na kugega. Yes. Kogo gakirire gagicira na ngoro gakiuga. Ni okoro baba akundehete guku ngwire guku na ni ngumuonia uria itarakua agutigwo woko we ni arakua kwari wiki ukwe wika andu aciao ngwire ma na gatiraria gikuyu aca na githungu giako tigiki tugi ati githungu utie kindu uraigua githungu icio cia ciana icio ndutie kindu unyita tiga uthikiriria wega no uthikiririe wega okay imagine mamu wanyu yes no rathike angeigua ki gutire ale marenda gutire yakwenda mutafuti oyo akata no ere muke bataraga korona mutafuti ni ta muhunjia Nduke moria kana ni agukiria na matumbe ona kwanyu ithi gutike koragwo matumbe. Nduke moria kana ni ahutire katari njoka. Hero ihe ko uri. Irara ikiambatagiria thuruari. Ati matumbe twa kienyeji turia tu ni baba wanyu rugagirwo ku. Oria kana ni akuria kaugaza. Ndangiruma. Kwaja choke ona rugio. Aru rukurugamitio tiri-ini. Rugio na kana ruciuritio mbiro. Rwetiranetie na ruthingo uguo rugio. Acoke ona rwahurwo na iratathi. Ria mutu wa mugate. Ciari magatura ciana nĩ ma. Nangeria gatiarĩire ona kĩ akagukura. So if you are expecting friends from abroad, yes, who are coming with the kids, yes, just be careful. Yes. No kawendera njere ure. Arona karitia ri nengania witu. Aokira na ciana hau, ciana njite itake. Ciana ndure kutake. Mwana nginya itumbe ndangiria. Mwana ndangenywa mai makunigitwo na kiongoro. Nagenya mai makunigitwo na kiongoro. Kiongoro kiu kijate kiuma ho, ni ate magaikoroka magithie mathie bakiunaga kiongoro. Aragerirwo mai makunywa tauni. Maminuru. Mera ciana njite itake. Itararia githungu na tutiraigua. Acio no ko ni maturumite. Tutekuigua. Tutinamenya. Tondu na kio githungu kia ni mucibi tigaithe uraiguaga. Gutie mundu ungi uraigua ria ciana icio iraigua. Yes. Na twamoria ciuria ithui matingicokia aca matiguaga matiraigua nakio riu kaiguo niguo gwagithire ngwiciria riu kau kairitu gacambitie family yo kwanja ngwiciria gathire gakira nyina yes mom are you really serious? I wish I never went with dad. I will never go back to Africa. Yona ti Kenya aca I will never go back to Africa. What's wrong? What happened? What happened? Like my game and kiss. Those folks are dirty. They even don't know how to cook. Can you imagine? They were slaughtering on the ground. Slaughtering on the ground. Yes. Can you imagine? Who is supposed to take such? Who is supposed to take such? Yeah, and you never died?
is by the grace of God you are alive. You never died. Sawa sawa.